it! Na Mukenya Faith Kipyegon kufuja rekodi ya ihenya rĩa mita 1,500 hĩndĩ ya mahenya ma mũthiũrũrũko wa Diamond League marĩa mahanĩkire mũciĩ-inĩ wa Florence bũrũri-inĩ wa Italy ũtukũ wa ira. Orĩngĩ mwĩroreri mwendenga kũnyita ũgeni thĩinĩ wa Kameme Matuuraini njĩtagwo Njoroge wa Kimani mwathĩrĩ na njĩra ciĩko nĩ wagaki wa Muthoni. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ ahinyĩrĩirie no nginya mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ũkahĩtũka bunge-inĩ ya bũrũri ona thengia wa ũregani mũnene ũrĩa mũtaratara ũyũ ũkoretwo ũgĩtũngio nĩ Akenya o ũndũ ũmwe na atongoria mwena wa mũng'ethanĩro. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kitui, Rigathĩ augĩte mwena wa thirikari nĩguo ũrĩ na namba nene ya bunge thĩinĩ wa bunge ya bũrũri, gũkũ akĩũria bunge ya mũng'ethanĩro agĩũkĩrĩra bunge ya mwena wa mũng'ethanĩro akiuga na thengia wa ũregani wao kũrĩ mũtaratara ũyũ no marathiĩ na mbere na kũria thirikari ĩtabanie tabarĩra cia ũthii wa na mbere icigo-inĩ iria macagũrirwo. Mwaura wa Gunya nĩwe ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua atinda mwena wa ikamba-inĩ ũmũthĩ kũrĩa akinyirie igongona-inĩ rĩa harambĩ thukuru-inĩ wa St. Charles Lwanga kaunti-inĩ ya Kitui. Nĩ hĩndĩ igongona rĩrĩ Gachagua acũngĩrĩirio gũcokeria atongoria mwena wa mũng'ethanĩro kumana na ũregani wao kũrĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, thutha wa mũmbunge wa Kitui Central Makali Mulu kũrĩa thirikari ĩtige gũthing'ĩrĩria mũingĩ kũnyita mbaru mũtaratara ũyũ. Sasa tusipochukua ushuru mheshimiwa, itabidi tukope, na tukikopa lazima tulipe, na hiyo ni maneno hayawezekani. So ni mzuri pia tukipata nafasi, hata kama mnataka kufurahisha wananchi, kwa sababu watu zaidi wataka kutoa, that is normal. Hata askofu anajua, hata pale kwa offering inakuwaga na kibarua. Agĩteanĩria mateta maya Gachagua ahinyĩrĩirie atĩ mũtaratara ũyũ no nginya ũkahĩtũka bunge-inĩ makĩendaga na matekwenda, makĩria kuona matirĩ na namba njiganu cia bunge kũrũgamia mũtaratara ũyũ kumana na kũhĩtũka bunge-inĩ. Sasa mheshimiwa, ukienda kupinga finance bill, hiyo dam haitajengwa, hiyo barabara haitajengwa, hii pesa unatuliza kwa shule hii tutatoa wapi? Mimi ni mkulima mdogo, mshahara yangu iko hawezi tosha, ya William Ruto hawezi tosha. Wacha tuambiane ukweli, lazima tuchukue ushuru ya kufanya maendeleo. Kiumia-inĩ gĩkĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩyanĩrĩire gũteanĩria mĩario ya ũiguano ĩrĩa ĩratabanagio nĩ kamĩtĩ ya bunge 14 nginya rĩrĩa thirikari ĩgetĩkĩra kweheria mũtaratara ũyũ wa kĩgĩna bunge-inĩ kuona wahota gũgakorwo na moritũ maingĩ kũrĩ mĩtũrĩre ya Kenya. Rĩu Gachagua akĩgweta ũndũ ũyũ to hinga kuona guoko-inĩ kũngĩ makoretwo makĩũria thirikari ĩtabanie tabarĩra cia ũthii wa na mbere. So hii lugha ya kuambia watu wasitoe ni ya kufurahisha watu, lakini uwezi ambia watu wasitoe at the same time uwaombee barabara, uwaombee maji, uombe shule zitengenezwe. Itakuwa haina maana, because unaongea na lugha mbili. Kwa one side unasema watu wasitoe ushuru, then unasema tunataka maji, tunataka barabara, mashule iko shida, then how do we do it? Agĩtetera mũtaratara ũyũ Rigathĩ augĩte thirikari ĩrĩ na kĩhĩri gĩa tabarĩra cio kũrĩ iria no nginya ikinyanĩrie kũrĩ mũingĩ. Rĩrĩ kĩhĩri kĩa aruti wĩra thirikari metereire kwamũkĩra mĩcara yao hatarĩ gũcererwo maũndũ marĩa mothe marabatara mbeca iria thirikari ĩracaria. Juzi mnasema hamuna walimu ya kutosha. Tumeandika 35,000 teachers. We need to pay them. Tunataka kuandika wengine 35,000 next year. Lazima tuwalipe. Hiyo pesa itachukuliwa kwa wananchi. That is the truth. So as much as tunapiga siasa na kufanya maandamano na kuweka sufuria kwa kichwa ni sawa, but you must also be truthful to the people that if you don't collect taxes there will be no development. Igũrũ rĩa maya Rigathĩ nĩ ateanĩirie rĩendekithia rĩa mũng'ethanĩro rĩa bũrũri ũgayũkanio maita merĩ akiuga kĩu nĩ kĩroto gĩtarĩ na mweke wothe wa gũkinyanĩra. Why do you believe lies during the day? Haiwezekani ati Kenya igawe mara mbili atakuwa marais wawili. Sio ni ndoto ya mchana. It is not possible. And you leaders from the Ukambani nation, you follow these men blindly mkijua ni uongo. Kama hiyo mzee amechoka kukaa Kenya, si aondoke peke yake. Kenya iendelee.
Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mwaura wa Gunyama. Ũngĩ nakuo mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari yake gũkũria iganda gũkũ bũrũri-inĩ arĩ njĩra ĩmwe ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na gũkũria ũtonga wa bũrũri. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũthondeki wa indo na iganda, President augĩte kũgitĩra iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ na kuongerera wagĩrĩru wacio nĩ gũkorwo gũgĩteithĩrĩria harĩ gũkũria bũrũri ona ningĩ gũtigĩrĩra Akenya nĩ magĩa na mĩeke ya mawĩra. Rĩrĩ ndereti ya mũtaratara wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria makĩria kuonania ũrĩa mũtaratara ũyũ kwambatĩria ngarama ya mũtũrĩre kumana na kuongererwo kwa magoti. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atarĩirie mũtaratara ũyũ ũrĩ na mũbango wa kũgitĩra iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ. Singapore was like Kibera. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũthondeki wa indo na iganda, President augĩte thirikari yake nĩ harĩrĩirie kũgitĩra na kũgacĩrithia iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ kumana na indo cia raithi iria ithondekagĩrwo mabũrũri-inĩ ma nanja. We are imposing a 30% duty on imported furniture. Why are we importing furniture, good people, from China and all manner of places when we have our young people from Tibet, we have wood products? It can be made locally. Explain to me, give me one reason why we should continue to import furniture from wherever. There is no reason. President nĩongereire kuga kũgacĩra kwa iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gĩtugĩ kĩmwe gĩa gũkinyanĩria gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ makiri ma mbeũ njĩthĩ arĩa marĩkagia mathomo o mwaka. I want to encourage all of us here, especially my good friends in the private sector, that it is important for us collectively to think about how we are going to create opportunities for the 800,000, 1 million young people will churn out every year from our education system. President athiĩte na mbere kuga hatirĩ na mahinda ma gũteanga kuona mabũrũri marĩa twarĩ gĩkĩro kĩmwe namo mĩaka-inĩ ya 60 na 70 nĩ magacĩrire na bũrũri witũ no gũkirita ũrakirita. We have also said, why are we importing paint? For heaven's sake. Ngumi here says it is possible to manufacture paint in Kenya. Let us support local manufacture. Hamwe na honge iria President augĩte irĩ na ũhoti makĩria wa gũkũra na njĩra nene nĩ iganda cia gũthondeka njũa cia mahiũ, ũthondeki wa ngora cia nguo, ndawa na maguta ma kũruga. Makĩria magavana 20 nĩ marekinyĩtie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Rĩu President nĩorĩtie na iganda ici mahĩmbĩrie rĩera rĩega rĩa wĩigithia rĩrĩa rĩrĩ kuo gũkũ bũrũri-inĩ gũthundũra iganda makĩria. We have removed tax on equipment and materials for manufacture of pharmaceuticals in Kenya. Again, to support our universal health coverage and to make medicine affordable in Kenya. It is there in the budget. I don't know why people are not reading. 7 value chains that we've talked about this afternoon. Arwaru arĩa marathiĩ gũcaria motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe icagi-inĩ kũhĩtũkĩra mũtaratara wa ũrigitani wa NHIF rĩu nĩ morĩtio kwĩharĩrĩria kũrika mũhuko makĩria thutha wa ngwatanĩro ya ene thibitarĩ ici kũrũgamia motungata ma NHIF kumana na gũcerithĩrio gwa kũrekererio gwa kĩgĩna. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Brian Rishenga, NHIF ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrekereria kĩgĩna kũrĩ thibitarĩ ici o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mĩeri 3 nĩguo kũhotithia mĩhang'o ya ũrigitani. Ĩndĩ rĩu kũrĩ na ndũgamano kuona matirĩ maramũkĩra mbeca cia mahũthĩro kuma gatagatĩ ka mweri wa 4 nginyagia mweri wa 6. Ngina wa Wandurwa nĩwe ĩna riboti ĩno. Marũa kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya rũhonge rwa NHIF Michael Kamau tarĩki 29 mweri mũhĩtũku, ngwatanĩro ya ene thibitarĩ cia andũ kĩũmbe icagi-inĩ maugĩte NHIF nĩ yagararire ũiguano wa ngirimiti ĩrĩa mekanĩrĩire ya kũrekagĩrĩria kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arwaru o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mĩeri 3. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Brian Rishenga atarĩirie atĩ rĩu gũkoretwo na ngucanio ĩrethegea na mwĩhoko wa thibitarĩ ici kwamũkĩra mbeca rĩu ũhanĩte ta waringa ihiga. Na tulikuwa tumepewa hakikisho ya kwamba kufikia mwezi wa 5 ukianza karibu tarehe 5 hivi hayo malipo yatakuwa yamefanywa.
Tukakubali, ingawa hiyo ilikuwa delay bado, lakini tukakubali kwa sababu tulielezwa kwamba tunazo changamoto za kifedha katika serikali. Gũcerithĩrio kwa mbeca ici gũcũngĩrĩirie thibitarĩ nyingĩ kũremererwo nĩ gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya o mũthenya arĩ hamwe na kũgũra dawa na kũrĩha aruti a wĩra. Tumekuwa tukipatia NHIF credit kwa sababu wakati unatibu bila kulipwa, hiyo unapatiana credit, na tumepatia NHIF credit ya mabilioni ya pesa, na imefika mahali hiyo credit hatuna uwezo wa kupatiana. Thĩinĩ wa marũa maya, ngwatanĩro ĩno nĩ yarutĩte mũkana wa kũrũgamia motungata ma NHIF na handũ-inĩ ho gũkũria arũgamĩrĩri a thibitarĩ ciothe gũkuithia ngarama ya ũrigitani arwaru arĩa maracaria motungata maya rĩu magĩbatara kũrĩha mbeca baribari. Kuanzia tarehe 31 mwezi wa 5, wale beneficiaries wa NHIF ambao wanakuja kupata matibabu ya outpatient, kwa sababu hatuwezi kujimudu tena, itawabidi wagaramie matibabu kwa kulipa pesa. Hamwe na motungata marĩa arwaru marĩrĩhagĩra nĩ marĩhi ma kuona ndagĩtarĩ, marĩhi ma ithimi cia laboratory, oro ũndũ ũmwe na marĩhi ma kwamũkĩra dawa. Generally cost itakuwa between 1,000-1,500 kwa magonjwa ya kawaida, na ikiwa ni yale magonjwa sugu ama chronic illnesses kama diabetes ama high blood pressure, unajua gharama ya matibabu ya magonjwa iko juu. Kwa hivyo tuna expect consultation itafika maybe hata 3,000. Akĩaria hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa Madaraka, mũtongoria wa bũrũri nĩeranĩire atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩtabania mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa NHIF. Ona kũhanĩra ũguo, Leshinga akiuga gũcenjia rĩtwa tu ti kũiganu, amu rũhonge rũrũ rũkoretwo rũgĩthua kwa ihinda iraya. We are reforming the National Health Insurance Fund to meet the urgent needs of Kenyans at the bottom of the socio-economic structure by actualizing its purpose as a social medical insurance facility. Financial management iko mbaya katika NHIF, na pia tunaita revenue base, ile kiwango cha pesa ambacho NHIF iko nacho iko chini. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro. Nĩ riboti ya kĩehana tũkũhoya thirikari nĩ kũingĩra nĩguo gũtigĩrĩra Kenya matinanyamarĩka, arĩa aingĩ makoragwo mehocetie mwĩhoko wao wa kwamũkĩra motungata mega ma ũrigitani kũgerera kandi ya NHIF. Na riboti ĩyo nĩyo tũkwamba gũthũmũra nayo, ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Dating show kali ya Hello Mr. Right imerudi hewani. Season 3 ndio moto zaidi. Will you please marry me? Warembo 16, bachelor mmoja. Sina pesa lakini niko na sura. Maceleb kibao, relationship expert Gertrude Mungai na celebrity host Dr. Ofwereke na Diana Bahati. Hello Mr. Right Season 3 kuanzia saa 2 May 6 kwa Rembo TV. Lipia subscription yako ya Aerial Classic bouquet ya 999 bob ama D-Smart bouquet ya 1059 bob upate entertainment kuruka. Download Star Times on ucheki Hello Mr. Right na vipindi zingine nyingi on the go. Star Times, furahia maisha kidigitali. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.
Ngakunyita ugeni tucokererie thiini wa Kameme Matuuraini na tugithie na mbere ni ati kanjo ya huri biashara aria mekuruhanagia na thogore ya cuma nguru ni rutite mukana kuri andu aria marendia cuma ici nja wa bururi na njira ya ngungo kuhitukira mihaka-ini ya Lungaluga, Maraba na Namanga. Muikarĩrĩgĩti wa kanjo ino Francis Mugo na uria uraragiria huri biashara cuma nguru kuma mwena wa gicua-ini ni oritie aru nake methe kihonia gia gutura kia wici wa cuma cia thirikari, akiuga ni mandĩkĩire munene wa borithi nĩguo maheo marĩtwa ma hũri biashara arĩa marekuruhania na wici wa cuma ici ngũrũ kuma indo-inĩ cia thirikari. Wanjeri wa Kariuki nĩwe na ndeto ĩno makĩria. Muikarĩrĩgĩti wa kanjo ya gũthaitĩra thũgũri wa ici ngũrũ ma gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Francis Mugo oro hamwe na ũnyitanĩri na rũhonge rwa endia kuma gĩcũa-inĩ nĩ manyitanĩire nĩguo gwetha kĩhonia kĩa wici wa cuma gũkũ bũrũri-inĩ. Kuna watu wamekuwa wakismuggle vyuma nje ya nchi kinyume na sheria. Wanatumia mipaka ya Lungalunga na mipaka ile iko pale Busia na mpaka ule mwingine uko Namanga. Wamekuwa kitumia hiyo mipaka kupeleka vyuma nje ya nchi bila kufuata sheria. Akiaria mũcemanio-inĩ ũyũ Mugo nĩorĩtie endia ici ngũrũ ici gwĩthemana na gũthiĩ mũgarũ na mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma gũthũrima thũgũrĩ ĩno. Na tukikupata, jambo la kwanza ambalo tunafanya tunahakikisha kuwa tumekukamata, tumekushtaki, kisha baadaye tuna withdraw ile license yako ya kufanya biashara. So tunataka kuambia wale wafanyabiashara wote wakaweze kuwa katika utaratibu wa kufanya biashara ambao ni mzuri. Oho Mugo nĩaugĩte nĩ mekwanjia kũrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkirwo mwaka-inĩ wa 2015. Sheria inasema kama unataka kufanya biashara ya vyuma lazima uwe na leseni. So tunawashauri wale wamekata hizo leseni ikifika muda wa kufanya renewals wakaweze kufanya renewal. Mwena-inĩ wake muikarĩrĩgĩti wendia ici ngũrũ ici kuma gĩcũa-inĩ niwe Dickson Kibu augĩte mũcemanio uma wa gũthomithia endia cuma ici ũrĩa makũruta biashara hatarĩ gũthiĩ mũgarũ na watho wa thirikari. Tuko na capable and vibrant chairman hapa, anataka kuja kutuelimisha na ofisi yake yote ndio tufanye ile kazi ambayo inatakikana. Ndio hii kazi iheshimike kama kazi nyingine yoyote ambayo unaweza kuingia kwa hardware, duka ya kuuza mboga na vitu rejareja, iheshimike ndio tuonekane sote tuko katika kazi. O Kibu nĩaugĩte sekta ĩno nĩyathire hathara nene rĩrĩa thirikari yakananirie wendia wa ici ngũrũ. Ni wakati ilikuwa imefungwa sababu ya mambo ambayo ilifanyika nchi hii na hatungetaka kurudi hapo tena. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Maabitha a borithi mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maikĩtie ngono andũ 6 na gũthũkangia lita 2,600 cia njohi cia ibango iria ikoretwo igĩthondekerwo rũĩ-inĩ rwa Kamĩtĩ. Kũringana na komanda wa borithi sub-county-inĩ ya Ruiru, 6 aya magakinyio igoti-inĩ kiumia gĩũkĩte na thitango ya gũthondeka njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie. Mũndũ wĩtwo Wanjikũ wa Mbatia nĩwe na riboti ĩno. Matongoretio ni komanda wa borithi sub-county-inĩ ya Ruiru Alex Chikondi, maabitha a borithi maratabanirie mũngũrũrio cienderio-inĩ ciothe cia njohi hũgũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Kamĩtĩ na mũhaka-inĩ wa gĩcigo kĩa Ruiru na Kasarani kũrĩa marahithũkirie njohi thumu ya mũigana wa lita 2,600. Kuna watu wanatengenezea pombe haramu. Tumefuatilia na tukafika mpaka kwa mto. Tumepata pombe kiasi ya lita 2,600 ile ambayo tumemwaga. Njohi ĩno ĩrĩa yendagio taũni-inĩ ya Ruiru na matũra mangĩ marĩa marigicĩirie ĩrerĩkana ĩrarugĩtwo na gĩko kĩa mĩthemba yothe na kuharibu ile idhaa ya kutengeneza hiyo chang'aa. Ni mahali pachafu sana na ile vitu ambayo inatumika kutengeneza hiyo chang'aa ni vitu hata inaweza sababisha madhara kubwa sana kwa wananchi. Hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ maabitha a borithi nĩ marahotire gũikia ngono kwĩrwo 6 arĩa magakinyio igoti-inĩ kiumia gĩũkĩte. Tumeshika watu 6 ambao watashtakiwa na hii mashtaka ya kuendesha biashara ya kuuza pombe haramu. Aikari matũra-inĩ maya nĩ morĩtio kũrutithania wĩra na honge cia ũgitĩri nĩguo gũteithĩrĩria kũhũrana na njohi ĩno njĩkĩrĩre mũkana ĩrĩa ĩrerĩkana gũcũngĩrĩria kuongerereka gwa ciĩko cia ũici, mbara cia kĩmĩciĩ
na arutwo aingĩ gũtiganĩria mathomo. Tunawashukuru kwa kupasa habari na tunaomba muendelee hivyo unapoona visa kama hii, kwa sababu hii inadhuru hata mtoto wako mwenyewe anaweza kuwa affected na hii maneno ya hii madawa. Prepare the illicit brews to make it more sweeter. I warn members of the public, these are the things that I used to prepare the illicit brews. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Batia. Na riboti ĩngĩ kuruhanĩte neno nĩ atĩ tũtigwĩtĩkĩria ũhũthĩri na wendia wa ndawa cia kũrebia na njohi ngananie kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ spika wa bunge ya kaunti ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi, akiuga ta bunge ya Kirinyaga marĩ na mũtaratara wa gũthondeka mawatho ma kũhũrana na kũhukia njohi na wendia wa ndawa cia kũrebia kaimana. Atongoria marĩtio hĩndĩ ya mũcemanio wa kwaranĩria na arutwo kuma mathukuru-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũrĩa mamorĩtie metheme na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi mũkĩrũku. Wainaina wa Kĩarie nĩ mwandĩki witũ kuma Kirinyaga na nĩwe na riboti ĩno. Hĩndĩ ya igongona rĩa kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ kuma mathukuru-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩharo-inĩ gĩa Kĩanyaga, mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ spika Mũteti Mũrĩmi na mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ĩno Daniel Mũrĩithi Kĩbĩnga hamwe na MCAs angĩ, mĩhang'o-inĩ ya kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi ngananie. Kũringana na spika wa bunge ya kaunti ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi, ta bunge ya kaunti ĩno marĩ mũtaratara-inĩ wa gũthondeka mawatho ma kũhũrana njohi ĩno na matigwĩtĩkĩra thũgũrĩ ĩno gũtwarithio na mbere. Na mawatho tũradraft kũrĩa bunge kuhakikisha atĩ nĩ twanyihia ũthondeki wa njohi, wendia wa njohi na ũnyui wa njohi, na tũkahota make sure atĩ njohi it is not one of the revenue stream turi huthagira tukibanga maundu ma biria turongania guku county. Biria turonganagia maundu-ini ma njohi rithia mwena-ini wa rehabilitation na kubuild capacity kuhota kureform andu acio matuike andu productive thiini wa society. Mũteti augĩte nĩ mekũnyitanĩra na atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo gũtigĩrĩra arutwo aya nĩ mathiĩ na mbere na mathomo mao. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ MCA wa Ngariama Mũrĩithi Kĩbĩnga. Tukunyitanĩra na executive na waheshimiwa kumake sure ciana citũ ciothe nĩ ciathoma na ciahota kũharĩrĩrio gũtuĩka responsible citizen ma Kirinyaga. Mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya Kirinyaga Daniel Kĩbĩnga augĩte ta bunge ya kaunti nĩ megũthiĩ na mbere na kũrehe tabarĩra cia kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ, kwaranĩria nao na gũtigĩrĩra nĩ meyeherania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi ngananie ĩrĩa marathiĩ na mbere na kũhũrana nayo, mbara ĩrĩa augĩte nĩ ĩraciara matunda mega. Comrade, nataka kuambia sisi kama bunge na kama watu wa Central Province tumekaa chini na tunatengeneza rules and regulations to regulate alcohol drinking in this region. MCA wa gũthukio bunge-inĩ ĩno Bosco Gĩcangi nĩ acakaĩte gũtiganĩrio kwa mwana wa kahĩ ũrĩa rĩu ũrĩirio kombo-inĩ wa njohi, rĩu akĩũria thirikari gũka na mĩtaratara ya kũhonokia na gũthara mũtũrĩre wa mwana wa kahĩ. Thĩinĩ wa generation ĩno tũrĩ gũtĩ mwana wa kahĩ na mwana wa kairĩtu mothe nĩ marenda empowerment, nĩ marenda kũnyitĩrĩrwo, na tũngiuga tũkũnyitĩrwo mwana wa kairĩtu katheri ona mwana wa kahĩ nĩ ekũra, na maũndũ acio mothe tũrona ma njobi mostly ma affectĩte ciana cia tũhĩ. Lazima you must work hard, lazima ukuwe na discipline. Unajua life si easy for a day scholar, ati unaenda na kuna vitu kama drugs huko nje itakuspoilia maisha yako. So please achana na hizo maneno zingine, work hard. Mũbango ũyũ wa kũrehe hamwe mbeũ njĩthĩ kuma mathukuru-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ wa gũka na mĩtaratara ya kũmahũra njeki o ũndũ ũmwe na kũmateithĩrĩria kwĩyeherania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia o ũndũ ũmwe na ũnyui wa njohi ngananie. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kĩanyaga gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. No Wainaina wa Kĩarie na rĩu mwĩroreri njĩtĩkĩria tũingĩre iharo-inĩ tũmenye nakuo kũhana atĩa
na nĩ atĩ mũhotani wa maita merĩ wa ngerenwa ya Olympics mahenya-inĩ ma mita 1,500 kuma gũkũ bũrũri-inĩ Faith Kipyegon nĩ arabunjire rekodi ya ihenya rĩrĩ hwaĩ waina hĩndĩ ya mahenya ma mũthiũrũrũko wa Diamond League marĩa maraharĩrĩirio mũciĩ-inĩ wa Florence bũrũri-inĩ wa Italy. Kipyegon arabunjire rekodi ĩno akĩhũthĩra ndagĩka 3 na sekondi 49.11 na gũteanĩria rekodi ya hau kabere ĩrĩa yaigĩtwo nĩ mũteng'eri kuma bũrũri wa Ethiopia Genzebe Dibaba. Mwangi Ibrahimu niwe wĩna riboti ĩno. 1500 gets underway. Ngũthi ya mahenya ma mita 1,500 kuma gũkũ bũrũri-inĩ Faith Kipyegon nĩ arandĩkithirie rekodi njerũ ya ihenya rĩrĩ thutha wake kuoya kahinda ka ndagĩka 3 na sekondi 49.1 mũthenya wa ira mahenya-inĩ ma Diamond League bũrũri-inĩ wa Italy noguo gũbunja rekodi ĩrĩa yaigĩtwo nĩ mũteng'eri kuma bũrũri wa Ethiopia Genzebe Dibaba mwaka-inĩ wa 2015 mwena wa Monaco ya ndagĩka 3 na sekondi 57. Faith Kipyegon charging to the line. Is it going to be a world record? Yes, it is! She smashed it! Kipyegon arambĩrĩirie rũgendo rwa kũiyũkia rekodi ĩno mweri mũhĩtũku thĩinĩ wa mahenya ma Doha Diamond League thutha wake kuoya ũtongoria thĩinĩ wa mũrũgamo wa mahenya ma airĩtu na gũtuĩka mũtumia wa kerĩ mũteng'eri mũno thĩ yothe. All time. Sensational. Hotani ũyũ wa world record nĩguo ũndũ ũrĩa ũratigarĩte thĩinĩ wa kabati ya ngerenwa cia Kipyegon amu nĩ ahotanĩte mahenya ma thĩ ng'ima mwaka-inĩ wa 2017 na mwaka mũhĩtũku hamwe na ngerenwa cia thahabu maita merĩ thĩinĩ wa mahenya ma Olympics mwaka-inĩ wa 2016 hamwe na mwaka-inĩ wa 2020. Ask any more of an athlete than a personal best in a major final. Akiaria thutha wa ũhotani ũyũ Kipyegon nĩ athinyĩrĩirie atĩ we ndararĩ na itanya rĩa kũiyũkia rekodi ĩno na mwĩhoko wake ũrarĩ kũgeria gũteng'era na ihenya gũkĩra hau kabere. I didn't expect to run a world record. I was looking forward to run a world lead, which was 3:54, but I didn't expect a world record. This just came as a surprise, and I really thank God. I really thank my coach, my management for coming along and just telling me to be patient and just run my race. Rĩu mũteng'eri ũyũ arongoreirie gũtetera ngerenwa yake thĩinĩ wa mahenya ma World Athletics Championships mwena wa Budapest mbere yake gũthugunda kũingĩra ikereka-inĩ rĩa mahenya ma mita 5,000. Let me still be head up towards Budapest first this year and see what is possible this year to defend my title and towards Olympics next year. And then after Olympics, we will see what is possible. I'm going to try if I can swift to 5,000 and just going forward to marathon. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwa Mwangi Ibrahimu. Thengio mũno Mwangi Ibrahimu na tugakiuga nĩ thengio mũno kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Faith Kipyegon. Congratulations nĩ ũndũ wa ũhotani waku. Bũrũri witũ no ũrathiĩ na mbere na kũmetameta ona makĩria. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra cio kauma wagaki wa Mũthoni. Hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma matũũra-inĩ. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutia nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Ala andũ arĩa mena kansa ya mahũri